Fego guoko-ini na mũrutwo na uniform niguo maũndũ mararĩkĩrĩire kũrĩ Patrick Waweru Kamau, mwanake wa miaka 21 kuma mwena wa Gitengela kaunti-ini ya Kajiado, thutha wa kũnyitwo agĩkenia na mũrutwo wa miaka 17 wa kĩrathi gĩa form 3 kuma thukuru-ini wa kĩmwĩrĩ girls ũrĩa ũrĩ mwena wa Karatina. Kwa tumeongea na tukaangalia, nikamuuliza mara tupeleke wapi, nikamuuliza unataka tuone mahali secluded, akaniambia ni sawa, akaniambia tunaweza enda mahali kama lodging, nikamwambia basi ni sawa. Alafu tukakuja hapa tukazungumza, hata ile askari wakiingia ilikuwa ni harakati ya kuzungumza, hakuna kitu chochote tumefanya. Borithi a Gitengela makĩhithũkĩra eri aya thutha wa gũkunyĩrwo nĩ muingi ndeto ĩgiĩ Mwanake ũyũ, kuria thutha wa ciũria kũraithũkire atĩ Mwanake ũyũ aratũngire muiritu ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na kũmũkua nginya mwena ũcio, ona thengia wa mũciĩ kwa muiritu gukorwo arĩ mwena wa Rang'ata gũkũ Nairobi. Kwenye mmeingia ikisha ikasemekana kila mtu avalie nguo zake, ndio kisha hata mimi nikavalia zake. Ulikuwa uchi? Mimi sikuwa uchi, nilikuwa nimevalia boxer, nilikuwa na boxer yangu, kisha naye alikuwa na skirt. Lakini pande ndio ilikuwa kwa meza, akavalia pande yake mimi. Wakati watu wanaongea lazima wawe uchi. Ama usirufu. Eri aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gitengela magĩtanywo gũgakinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, ona thengia wa muiritu kwĩra borithi makoretwo ndũgũ-inĩ na Mwanake ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.